Nĩ gĩtoyo. Onake akĩregana na ũhoro ũcio. Kakuona, you think I'm an academic dwarf? No, ona mũno ti academics haha hacandĩtwo hena there's a lot of spiritual. Ithuĩ nĩ twathiaga vocational teaching. Arĩa twaiguaga gĩthũngũ wega tuiye secondary rĩ, nĩ twerutĩire gũthiaga gũbundithia class 8 gĩthũngũ Saturday. Manjĩtaga mwarimũ Mister. Ndagĩthagio wĩmaga Mr. Gani mwarimũ. Ũguo tũkĩwicĩra arutani ũmũthĩ World Teachers Day wĩho. Yes. I'm a foundational teacher. Rĩu mwarimũ wa Sunday tondũ gũgĩthio dinarĩ kana diocese nĩeragwo nĩ chairman nĩakuoywo handũ arĩrie congregation nĩgetha agĩtie mbeca cia Sunday. Nĩ twathiaga na Susana twĩna uniform na nĩ twathiaga nginya mĩcemanio ya LCC, ĩni Local Church Council, tũkwarĩrio nĩ arimũ a Sunday. Aigua tũretwa arimũ a Sunday na ngumo ĩyo nĩ ĩtũire. Na andũ amwe arĩa wathomithirie Sunday rĩu nĩ ahiku. Yaikuo na kwĩratinĩria kĩande ti rĩu. Ah, Mwathani agĩkũrathime. Ĩĩ, maũndũ maya nĩ twanetungumania nginya nĩ tuona tondũ tũrabundithia ciana wega nginya na gĩthũngũ nginya services citũ cigatwarwo kĩa wa iregi harĩa karũgi. Nĩ ũrĩa wĩra wanyu watambũrĩkanĩte. Watambũrĩkĩte tũgathiĩ nginya kĩa wa iregi kuonia ciana mĩnyonyo. Kũratũtua we one marakinyandĩkĩra message arĩa ndathomithirie. Susana wa Macari. Ĩĩ. No kwanja nĩ mũnene mũno akoragwo nurse kũrĩa mbica. Yes. Nĩ mũrutwo waku wa Sunday. Ũcio nĩ my You are the brother, you are a joke. How? Tuĩke nĩ andũ nyoni cia icagi-inĩ kũrĩa Iegwa. Ũrĩrĩrie. Ĩ, ũrĩrĩrie moi-inĩ kwa macungwa, ambata karũgia, atakĩmbata nginya mũndĩka, hakuhĩ nginya itũha, tondũ ciana ciaumaga kũndũ kũu guothe nginya Nyakahũra na Njithatũ. Ona gũkĩhũthĩire njoĩ wa Macaria nĩ ndamũrutaga Sunday school. Ũyũ wa mũndũrũme kĩea. Nĩ kũhũthĩire no na kana kahana ũguo. Thure kana ona twamĩonaga. Ndũĩ ciana cia Sunday school ũkĩmabundithia mahanaine othe mahana emoji. 9 na 35.